tũgathiĩ na mbere na kũmũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Asante sana, nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno maratwandĩkĩra, thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra, tũkorwo tũkĩmonia SMS cianyu o haha thĩinĩ wa television. Kĩambawe atĩ no kugĩrĩria mũraugagĩrĩria. Ũronire atĩa mũrĩ thĩinĩ wa roho na mũrĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ? Rĩu njambaga wĩra tondũ ũmũthĩ ngwenda kũrũgama iratũ-inĩ igĩrĩ. Kĩa mbere nĩ kĩa mũtungatĩri, na nĩ njũĩ ndũĩ ndĩ mũtungatĩri mwamũre. Hau ndũrĩ wanjĩra. Ndĩ mũtungatĩri mwamũre kanitha-inĩ wa Kũrinũ, na njuge mũnene rĩ nĩ justified kũrakara o ta ũrĩa mũndũ wothe ekaga atĩa arakaraga. Namba ĩmwe ngwĩre, he hĩndĩ ĩmwe andũ manegenire me werũ-inĩ mũno, andũ a Isiraeli, maandĩko maya tũthomaga, makĩnegenia Musa mũno. Musa ageria kũmera tũrathi Kanani, tũkarĩa tũkanyuage iria, tũkahandage mĩthabibũ, makamwĩra ca ithuĩ tũrenda tũcoke kũ? Mĩthiri. Kinya Musa akĩra Ngai atĩrĩrĩ, na ngwĩciria conversation ya Musa na Ngai yarĩ mbita gũkĩra ĩno tũrarĩrĩria, tondũ oririe Ngai atĩrĩrĩ, we Ngai, andũ aya rĩrĩ ndakomete na manyina mao ngĩmahira mahu. Musa nĩkĩrakĩra kĩremba kana Harũni? Na kanjũ na Harũni. Ko nĩmekĩraga iremba na kanjũ. Musa oririe Ngai atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ niĩ ndahirĩte manyina mao mahu? Musa aroria Ngai. Ũguo rĩ, ciugo cia mũnene iria araririe rĩ, wetha nĩ njega kana nĩ njũru rĩ, nĩ atĩ araririe ta mũtongoria, na tiwe wa mbere gwĩka atĩa kwaria ũguo. Nĩ justified kũrakara. Ũngĩthoma Athamaki wa Kerĩ 20, Biblia yugaga Ngai akĩrakara marakara marĩ moru mũno. Ngai agĩka atĩa? Akĩrakara marakara marĩ moru mũno, nginya akĩnina rũhĩrĩrĩ rwothe rwa Isiraeli, agĩtigia Juda marĩ aiki. 2 Kings 20, akĩnina mĩhĩrĩga ĩno ĩngĩ yothe. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa marakara, tondũ marakara ciugo nĩ ici cirokire nĩ ũndũ wa kĩ? Wa marakara. Na mũnene ararĩ justified gwĩka atĩa? Kũrakara. Musa nĩ arakaririo nĩ andũ hĩndĩ ĩmwe, akorete Ngai amwĩra atĩrĩ, andũ aya ndĩrenda ũmarute thĩna-inĩ ũyũ matware kũ? Na ũngĩthikĩrĩria mũnene speech yake araririe ũhoro wa barabara ĩrĩa thondekete kũrĩa ndĩrenda gũtwara kĩ? Andũ aitũ. Ũguo nĩoĩ kũrĩa aratũruta na kũrĩa arenda gwĩka atĩa? Gũtũtwara. Nĩguo Musa ekaga. Andũ aya nderwo ndĩmarute Misiri thĩna-inĩ, ũkombo-inĩ, kũndũ maruta mawĩra moru mathinya na matirĩhagwo, ndĩmatware bũrũri mwega makegwatĩre kĩ? No Musa atwo nĩ Ngai na hau makarĩkanĩre nĩgetha andũ aya maheo watho mahote gũtwarana rĩ. Thutha wa hema. Akorire andũ aya rĩ nĩmethondekeire Ngai ĩngĩ rĩu. Nĩo mekaga atĩa? Nĩo marahoya, nĩo marainĩra nyĩmbo iria maragĩrĩire kũinĩra Ngai, na harĩa rĩ marainĩra kĩ? Ngai ĩno. Ndarama na iringaringa iria mahũragĩra Ngai marahũrĩra kĩ? Musa nĩ arakarire mũno, nginya magathani marĩa ahetwo nĩ Ngai agĩka atĩa? Akĩmabacania thĩ. Na ngwĩciria hau niho mũnene witũ arakinyĩte, akona andũ aya rĩ ndĩramaruta haha ndĩmatware ha, na rĩu nĩmoete mũndũ ũngĩ makamũtua kĩ? Rĩu maraina rwĩmbo rwake, nyĩmbo iria magĩrĩire kũnyinĩra nĩwe mareka atĩa? Rũgendo rũrĩa twagĩrĩire gũthiĩ nao nĩo mareka atĩa? Nĩruo marathiĩ. Mũnene as a leader wa bũrũri ũhetwo hinya na wathani nĩ andũ na Ngai, ararĩ justified kũrakara. Na niĩ kiugo kĩrĩa araririe gĩa kĩhĩ ndingĩgĩtetera kana njuge nĩ kĩũru. Njuge atĩrĩrĩ, marakara ma mũthamaki, na ingĩenda kwĩra atongoria aitũ a ũteti na njĩre Mheshimiwa Mũnyui atĩ marakara ma mũthamaki mahana mwaki ũgwakana. Ũthome Thaburi 20. It's like a roaring lion. Nĩ ta mũrũthi ũkũrarama. Na mũndũ ũrĩa mũrakaragia rĩ nĩwe mwene we wĩkaga atĩa? Wĩyũnũhaga. Thaburi 20 mwari wake nĩguo yugaga. Mũndũ ũrĩa ũrakaragia mũthamaki nĩwe mwenyewe wĩkaga atĩa? Wĩyũnũhaga. Ũguo atongoria aitũ ona tũgĩthiĩ gwĩka siasa
na tugithii kuruta wira uri ungi ni tumenyei atiriri mundu uyu twaheirwo ni Ngai na tukihoera na tukimuira moko ena haria arenda guturuta neke atia na tutware tugucokia kirikaniro Isaiah 1:19 ugaga atia ukai tucire ona ikorwo mehia manyu tuinihite ta miriaga karaku niki tutaiguaga magicira tondu aikorwo hia kirakaritio ni munini wake kana ateti aria makimete guko gikuyu-ini ri to maugaga matietagwo maugaga matiaragia kwanaga tu guikara thi macire me hamwe ni ugijuria njamba ya wira ndu niki muri turauga tutiwe ni ciuria tu turori cira wa ateti ri ni ukoragwo wi muritu muno tondu ateti maragi horo wa interest ciao nake mutongoria wa bururi aragi horo wa interest ciake cia bururi cia bururi uguo okorwo ni maciraga ri we wendaga kwanyunyire gwikuona na ni gwitu Nyandarua nake munyui kwao Kiambu nake mundu gwitwo Kinuthia kwao huria Mombatha arenda gwikwa atia nake munene arenda guku guothe gwikwa atia arenda uiganania riu ni ndaga kuigananio nawe ri riu handu ha nguhure we nguhura uriku uyu mugai mundu gwitwo munyui na uyu munyui ni mwaria muno na tu gwicohia thimbu na icoagia thimbu munyui kwao Kiambu bara yaga gwakwo yakwo Nyandarua agathii mucemanio na guku ukire agachithia mathio kure akauga riu guku gwitu ona gutiakagwo bara gwitu gutiekagwo nda no ti gwa utanakwo ni bara iria kwendaga yakwetana heyo ki priority tondu ni njui Mike mutongoria wa bururi ungimuria na munini wake mangienda gwaka barabara ciothe cia bururi maungimoria korwo mundu no orio giti-ini kiu ri legacy yake angienda gutiga ati bara ciothe ni ndekira ki nyumba ciothe ni nda connect na thitima ciana ciothe ni cia thoma thibitari gutiri mundu ureka atia no maundu macio matingikwo overnight no nginya twike atia tugie na mutaratara uguo kiria njui ni ati akorwo andu aitu kana ateti aitu atongoria tondu ungithoma ibuku riu muno andu aya manegenaga muno ni atongoria meragwo a mihiriga atongoria mihiriga metagwo andathani akora uguo nio manegenaga tondu mahetwo gwa atongoria mihiriga riu mundu agathia kera muhiriga wake Musa tondu twa muhiriga witu ri ndendaga atia ndu mutionagwo na hema itu amitwaragwo na kuria ndendaga tukorwo akui na hema ya gitungano ndu niyo na hema itu amitwarira kuria weru-ini ya hema ya mundu gwitwo Benjamin ni akita tondu ni arendera muhiriga wake tondu rari hau ri muthiini wa roho ni ronire president na munini wake ta marega thina kana nonire makorwo me kindu kimwe ni no ngwire undu umwe undu uria ndironire tigari wa ha munene araria itondu muri kinya nginya no ngimurora akiina ri mari riri ni andu akenu muno tukiina kigoco na ungijuria kirarakaririe munene ndingikwira tondu munene haina mood mwega muno araririe mbere ya kugoca kana thutha wa kugoca turari na igoco ta igiri before ni turari na kigoco na thutha ni turari na kigoco na makanyitana moko wega muno na makaina na ni ndiriciragia media citu ciothe nginya ngathiti ni mekwandika atiriri His Excellency the President and the Deputy President have been seen dancing together, praising the Lord together. Maragoca Ngai meki koguo ithuĩ turandikire me hamwe turandikire kuria murandikire haria hatarari hega tondu ni mungiratwira andu aya ni mono makigoca Ngai me hamwe ungiora nginya Deputy President ni arageria kwaria ciugo icio cia Gikuyu akuga ngoro yakwe gatuma manyitanite muko guo magika atia makina korwo riu andu aitu a media ni mara maigereire moko me hamwe kana no kugoca maracoka guikara turekire uguo tondu igongona ritu ri ni twendaga kureherania muno no teti na nikio ronio na gukite ateti aingi tondu ni marari aingi muno tutinetekera kumahe kanya no mutongoria wa bururi na munini mutingika atia mutingi maima twahoya mahoya maria turahoire tuthia na muoroto twathi kuhoera ki na ni turari na muthuri mwe wa garu rahoera ugwataniro ya mutongoria wa bururi na munini wake na amakeo hinya wa kuruta wira na aramahoya yake magwetaga ritwa me hau
aracoka akihoera thirikari turahoera horo wa corruption na turahoya no andu aya mareyuraga maroho maya mandu kuragana na ki uguo turamahoire me hau tukimagwetaga ki maritwa matwarikia riu marathi haria mbere maragoca na muthuri mwaroka arahinga ihoya ririku riu koguo miario riu kathutha wa kuhinga miario ukire thutha piu turikitie githomo miario katurikitie githomo Njenga nguciria turi thiini wa roho Mike ona tanathi ndake imwe tujuge atiriri na unjitikiria na ni second imwe tu William Samuel Ruto function ya nyuda na meonera gatheti ni arero ni roka maundu macio arathiete okage munene wa bururi ikarite thi na agoka na kimumu kia andu ikahana ta kiaruga migongo hau ni horo utangikenia mundu othe na protocol irauga we ukinye ni ndenda kuria atiriri security expert protocol hau no ndengwenda guka protocol dictates yes ati mutongoria wa bururi anakinya ni uguo mirango ehingo na maundu macio mangi marugame mutongoria wa bururi anakinya protocol ira uramionire ati so wa mbere ni njuge ria tori haha tukiaria uhoro wa utongoria wa bururi ri ndaugire ni wega go zoom out ukona mbica yothe ungioya kamera ici cia studio urore ucirorithie icungwa na ni murigeria ungi zoom in muno ri icungwa rihanaga Rift Valley ukona irema ukona mavalleys ukona maundu maingi then zoom out ukona no icungwa riria so ni very important ado ku zoom out tukigea na conversation tenori ado makamenya ati mone bica yothe wa mbere ni kuga atiriri mutongoria na ni wega twaragia uhoro wa manoko kwi handu araugire uhoro tarari wa mani tuge table yes tuge haha ri ni urahenanirie oko ndana henania ri ni tutigire hau araugire atiriri ni ndaugire ndikwenda siasa ndikwenda ku politic siasa ici ri ni ndirenda kuruta wira so ndiramakania kana we mwena uyu kana we wa mwena ucio arauga atiriri oguo athuri aya mauga 2022 tutigaretie miaka igana turi mweri wa 6 koguo ri mwaka nuthu uthire tuigire 2020 mwaka mugima 2021 ugi 2022 so 3.5 years niguo muthuri akuga ati twi mwaka wa 6 koguo ri andu marenda gutinda magika siasa na niguo ndaugire last time ndari hangiuga atiriri ona kwage uguo siasa ici cihurwo mahurufuku tondu riri Wanjiku on the street ri ena mathina maingi arenda wira urutwo na andu ni marute wira no riu twatindaga ni siasa ri thina urokira hau wa kere ri muthuri uyo my brother ugatiriri ati marakara ti moru in fact danauga everything tondu Biblia pia yugete atiriri muthamaki marakara make ni gikuo na kenete ni muoyo oguo ati marakara make mundu ucio rarehe marakara macio ni kuyunuha araugire atiriri nduraga ngirite niria arakira ri andu mena thina niguo matinda makiaria makaya niria onawe ungitinda umuthi ngoka ngauga Njenga ahana Njenga ndagirirwo Njenga ciathire ciaikurukire kwi hindi iri kinya ona Jesu nio ire nyahunyo agithie nayo kanitha tondu riri purpose wa kanitha ri nio nire andu ya maroka biashara na the first thing ndaugire twi haha program ino ya utongoria wa bururi ndaugire atiriri self interest nio kindu kimwe kiria kirehete thina muno Kenya mundu aroka na interest ciake uria ungi na interest angiuga self interest tokuga ati ni we binafsi ona mwika group kadu group ire ingi so ni tutige na muthuri auga wega auga atiriri mundu uyu araria ni undu wa self interest andu aya mararia ni undu wa self interest no mutongoria ri ararora interest wa bururi so ni wega andu makazoom out makarora interest ya bururi woka maundu ma protocol ri ni uhoro wa protocol yugite very clearly andu maigiraga na seniority especially kore iguru aya nge no muigire riria murigira as long as andu meragwo muikare thi by a certain time haya wakinya a certain level rate tondu andu ni mari escort na ni cikoragwo coordinated ri meragwo muigire at a particular time ni wega andu makaroraga ona semantics kana impression ira createwo kwi hindi gucio ni mwetirwo media hindi mukirwo ati ni kugutangathwo kindu mugiikara ithare imwe rigithira
rege regekira ndagika nginya 59 ria gatatu hĩndĩ cabinet announcement yekagwo mũtongoria agĩũka ewika. Nĩ very important we mũtongoria wa bũrũri rĩ uga stick to protocol icio onokorwo nĩ kahĩtia gathire handũ rĩ nĩ wega ku avoid the impression tondũ thikũ ici rĩ in strategy moga atĩrĩrĩ perception is equal to reality. Uria ũndũ ũrahana onokorwo tiguo maũhoro ũcio nĩ kĩndũ kĩngĩ rĩ nĩ wega ũkaroraga ũrĩa ũhoro ũhana tondũ nĩguo andũ marĩka. Kwĩ kĩndũ na gĩthũngũ moga atĩrĩrĩ excess politicking subsidizes incompetence. Okay, njokere rĩngĩ. Excess politicking subsidizes incompetence. Atĩ rĩrĩa wonekana ta nĩ ũrahũra siasa mũno rĩ nĩ kũhanaga ta nĩ ũremirwo nĩ wĩra. So nĩ tũkinye handũ ona Wanjikũ rĩu ndĩraugire haha Wanjikũ nĩ board member ni director wa kambuni etagwo Kenya na nĩ gũkinyaga handũ ũkona atĩrĩrĩ andũ arĩa wandĩkĩte wĩra makũrutĩre wĩra rĩ wĩyũrie kana nĩ mararora ciana ciaku kana irathiĩ cukuru kana mwĩna kĩndũ gĩa kũrĩa kana barabara nĩ irakwo kana bũrũri nĩ ũrathiĩ na mbere kana marĩtindaga matũhũhũ maũndũ maingĩ. Na again ndĩkũmata mũndũ we side ĩrĩkũ kana side ĩrĩa ĩngĩ. The important thing nĩ andũ matige siasa ici mandĩkirwo wĩra for 5 years na miaka ĩyo rĩ to be honest ona tũtire tũrakinya nuthu. Atĩrĩrĩ John. Yes. Does it mean atĩ inegene rĩa ateti nĩ rĩkũgiria president na thirikari yake kũruta wĩra? Na nĩkĩo araugire atĩrĩrĩ atũraga akirĩte ndararagia na nĩ important tũkaheana credit where it is due. Ndatindaga akĩcokanĩria nao. But nĩ gũkinyaga wĩra na kwĩ mũndũ auga haha atĩrĩrĩ mũthamaki kana mũtongoria kana mũndũ wĩna ũhetwo wĩra wa gũtongoria bũrũri rĩ nĩ aheo gĩtĩo gĩake. Koguo na andũ magĩka masiasa maya ma self interest rĩ andũ nĩ marorage ũrĩa mararia na nake Wanjikũ on the street akaroraga intention ya mũndũ ũyũ nĩkĩ. Tondũ wa rĩrĩ nĩ tũkinyĩte handũ siasa ici nĩ too much. In fact kwĩ andũ rĩu mara very serious from rĩu purely an economic point of view. Kwĩ andũ marauga atĩrĩrĩ gĩthurano gĩkĩ gĩũkaga every 5 years rĩ tondũ nĩ gĩcokagia bũrũri thutha mũno andũ makamenana makahĩtania magekana atĩa rĩ tũtirĩ tũrakinya mĩaka ĩrĩ na nuthu atĩ tuge twĩ halfway rĩ na already nĩwonire ũrĩa andũ manegenire maria mũno rĩ. Kwĩ andũ marauga atĩrĩrĩ it does a lot of economic damage bũrũri-inĩ ũyũ tũgĩtindaga tũgĩcoka harĩa mĩaka 5 makauga atĩrĩrĩ nĩ tũmĩ extend kana tũhane America twĩkage nuthu America madividaga by 3 inyuĩ group ya mbere mũgathurwo after 2 years ĩngĩ ĩgathurwo nĩguo gũkorwo na continuity. No gũkũ rĩ nĩ tũnegenire mũno. Kenya we have become expert politicians. Everybody nginya ũrĩa wĩ on the street andũ mendire siasa mũno. Wĩra ndũrarutwo bũrũri ndũrathiĩ na mbere na andũ nĩ marahũrana mũno. Ũkeyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ tũtindaga tũkĩaria ona ũngĩona mũndũ aria mũno rĩ nĩ kũhanaga ta kwĩ kĩndũ ara subsidize arageria gũkava. Nĩ arute wĩra wenyewe tugaga na gĩthweri atĩrĩrĩ chema cha jiuza kibaya cha jitembeza. Gari ta iria Mercedes tene citiendagio na advertisement ona Toyota most of the places in the world. Gari ĩyo nĩ yoĩkaine tondũ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ wĩra ũrĩa erutaga. Rĩu rĩ gĩkĩ kĩratinda gĩkĩaria rĩ mũndũ kana marketing na ndirĩ na thĩna na andũ a sales na marketing na advertising no andũ mauge nĩ tũkinye handũ tuge atĩrĩrĩ nĩkĩ kũrario mũno ndũrute wĩra waku wĩarĩrie wenyewe na to MP ũrutaga wĩra. Kwĩna MP kwĩna senator kwĩna governor kwĩna women's rep na kanjũra gũkũ twatwĩkire in fact politician nĩ aingĩ mũno ona ũngĩgeria kũthikĩrĩria marauga atĩ matindaga makĩaria and at some point andũ nĩ megũ tune out na andũ aingĩ nĩ ma tune out. The last thing ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ ceremony ta ĩyo ya ira rĩ nĩ important mũno andũ makarora ũguo my brother uga everything that happened. Mũtongoria na mũnini wake mararĩ handũ hamwe. Kĩgoco kĩu ona nĩ ndĩraenjoyaga mũno. Na nĩ ũkuona genuineness mũndũ nĩ akenete na nĩ ũkuona nĩ kĩndũ kĩrathime. Nĩ tũkinye handũ tutigage kurora maundu tuka dissect muno nginya tugakinya kundu ati gutikarika wira nduruteka wira ni urutwo no ko ni kuruta wira ri ni andu mauga atiriri
I wish nä tå ngä rä na ona professional politician onako wauga nä wewe må ndå wa siasa rä korwo na some etagwo modicum of seriousness of professionalism ukauga atä rä å nä wä ra andå manyandä te wä ra mä aka 5 nä contract å hetwo tiga gå tinda pang'ang'a å kiuga maå ndå maingä ruta wä ra waku wä yarä rie so nä tå kinyä te handå bå rå ri ona Wanjikå mwenyewe rä agä rwo gå korwo arakarä te kå rä president ndenda tå ikä ria tå gä coka må nyuirä reke tå rore haha araugire aingä marenda gå korwo marä anene marauga nä magatuä ka nene ngamaruta nginya kå rä a marä kana nyitire handå ngamacomora kå mathiaga nä tå korwo andä kå kå mathiaga ndagä kä mwe reke tå ikä rie tå coke kainda atarä kå nene